Kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ya kwĩhĩtithia MCAs mbunge-inĩ ĩgũtongoragio nĩ karani wa mbunge ĩno Kuria wa Thũita, kũrĩa MCAs 35 athure hamwe na 12 akuorotwo mehĩtithirio, na thutha-inĩ ũcio macoka gũthura spika ũrĩa ũgũtongoria gwa itĩna rĩa mĩaka ĩtano yũkĩte. Johnson Walter Mũkuha nĩwe ũiyũkirie ũhotani thutha wa gũthurwo na kura 40, Stephen Macharia agĩtuĩka namba 2 thutha wa gũthurwo na kura 6. Akĩaria mbunge-inĩ rita rĩa mbere, Spika Mũkuha augĩte nĩ eharĩirie kũruta wĩra mbunge-inĩ ĩno na gũtongoria harĩ gũtigĩrĩra mawatho marĩa mahĩtũkia nĩ mekĩrwo kĩrore nĩ ngavana na marutithio wĩra. Irrespective of gender, religion, party affiliation, age or tribe, must be guided by the mandate given to the new government to establish a vibrant, anchored, to establish a vibrant society anchored on the principles of fairness and equality of opportunity. As the legislative arm of the county government, we will be expected to also offer oversight to the county executive. Therefore, it is our duty to conduct ourselves with decorum, consistently observe the due process, and uphold the rule of law, legally, culture, and constitutionalism. Kaunti-inĩ ya Isiolo mĩhang'o yuma ota ĩno, MCAs 10 a gũthurwo na 8 a kuorotwo makĩhĩtithio, ona gũtuĩka kuma na gĩkundi kĩa mũingĩ gĩkwendaga MCA ũmwe wa gũthukio ndakehĩtithio, gũkĩrĩkana nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa atumia Kate Warũgũrũ, no nĩmahoreririo nĩ ngavana Abdi Guyo na mĩhang'o ĩno yathiĩ na mbere. Nakuo gũkũ MCAs othe 18 mathurire Mohamed Roba Koto ta spika wao, gũkũ gĩturwa kĩa mũnini wake gĩkĩheo David Lemantile. I now declare Mohamed Roba Koto to be duly elected as Speaker of the County Assembly of Isiolo. I commend the clerk of the Assembly and this Secretariat for the transparent and credible way they have conducted these elections. Honorable members and distinguished guests. Today, with the Assembly's support, I become the third Speaker to be elected to serve the great county of Isiolo. I accept this responsibility with magnanimity. Onakuo kaunti-inĩ ya Machakos, MCAs a gũthurwo 48 a gũthukio 20 nĩmehĩtithirio, kũrĩa macokire mathura Ann Kiucia ta spika wa mbunge ĩno ũrĩa ũthurirwo na kura 51, gũkũ ũrĩa ũrarĩ spika mbunge-inĩ ĩno Bernard Mong'ata akĩnyita kura 9 tu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.